Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi ni mahinda mangi mega turanyitanira nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro turore maria matinda makihanika ituritiganite cia bururi ni mwihoko wakwa ni watinda thayu reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Nearly half of Kenyans, that is 49%, opine that the quality of education has improved. Uthuthuria wa kambuni ya Infotrack kuonania gicunjĩ kia 49 harĩ igana gĩa aciari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matũgĩrĩtie gĩthomo gĩa CBE makiuga nĩ kĩgacĩrĩte gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kia 33 harĩ igana gĩa aciari makiuga gĩthomo nĩ kĩhotomete. Gĩcanjama gũtuthũka itũũra-inĩ rĩa Mũhara Gatũndũ ya mũhuro thutha wa mũtharaba kwĩywo kaburi-inĩ na gũcokio wĩkĩrĩtwo nyũngũ nĩ andũ matoĩkaine. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwĩranĩra nĩ egũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ gũtarĩ mũthutũkanio ona thengia ya uregani wa atongoria a mũng'ethanĩro. Ilikuwa ni jambo ya kusikitisha sana jana ambapo tuliona gavana wetu wa Embu akiwa amesema kweli ati pesa ambayo inakosa kwa treasury ilitumika kwa bodaboda summit. Ningependa kusema na kukashifu na niseme hiyo ni uongo. Na atwarithia a bodaboda kuma Embu gũkĩrĩra gavana Cecily Mbarire thutha wake kwĩra kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ atĩ thirikari yake nĩ yahũthĩrire ciringi mirioni 10 kũhũra njeki atwarithia a bodaboda. Origi ga kunyita ũgeni thĩinĩ wa mũtamburuko witũ wa mohoro tuko wa umuthi njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩri na njĩra ciĩko nĩ Wangui wa Mwangi. Na tukĩambĩrĩria nĩ atĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kambuni ya Infotrack wĩgiĩ gĩthomo gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ igana gĩa aciari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maugĩte gĩthomo nĩ kĩgacĩrĩte makĩria rungu rwa mũtaratara wa CBE no na gũkĩrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa 33 harĩ igana gĩa aciari nakĩo nĩ kiugĩte gĩthomo nĩ kĩhotomete makĩria rungu rwa mũbango ũyũ na ũmwe wa marĩa magwetete ta kũritũhia gĩthomo nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mathomo. Mũmbi wa Chege nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Ona thengia wa mahoro maria mareyumĩrie mũtaratara-inĩ wa gĩthomo wa CBE kumana na gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo ho woyani-inĩ wa arutwo a grade 10 thĩinĩ wa senior secondary gĩcunjĩ kĩa 49 kĩa aciari arĩa mena ciana thukuru-inĩ nĩ monanĩtie kũiganĩra na mũtaratara wa CBE makiuga gĩthomo nĩ kĩgacĩrĩte makĩria rungu rwa mũbango ũyũ gĩcunjĩ kĩa 33 kĩa aciari gũkĩrĩ ũguo makiuga gĩthomo nĩ kĩhotomete rungu rwa mũbango ũyũ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 18 makiuga hatirĩ ũndũ ũcenjetie. Nĩ riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya ũthuthuria Infotrack gĩcigo kĩa North Eastern gĩkĩonekana kũiganĩra makĩria nakĩo gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ gĩkĩonekana kwaga kũiganĩra makĩria. Nearly half of Kenyans, that is 49%, opine that the quality of education has improved compared to 844 system. However, there is also a 33% that believe the quality of education has worsened, with an 18% stating that the quality has remained the same. There's no change. If they were to compare like and like, CBC and 844 system, they don't see any change at all. Gĩcunjĩ kĩa 39 kiugĩte ũmwe wa marĩa marahotomia mũtaratara wa CBE nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya gĩthomo rungu rwa mũtaratara ũyũ. Gĩcunjĩ kĩa 19 makiuga matirĩ na ũmenyo mũiganu wĩgiĩ CBE. Gĩcunjĩ gĩa 13 kumana na wagi wa bithi. Gĩcunjĩ kĩa 4 nĩ ũndũ wa gĩthagathago kĩgiĩ woyani thukuru-inĩ
nakĩo gĩcunjĩ kĩa igĩrĩ makiuga nĩ kumana na kwaga kũiganĩra kwa indo cia gĩthomo, irathi na arutani. We can report that 39%, this is both parents and of course learners, have made a complaint, or they've raised the complaint of the high cost of the system. And this high cost of education are mainly attributed to school fees and the uniform. Umwe wa marĩa mokĩte na mogarũrũku thĩinĩ wa CBE nĩ njĩra ya kũnyagania maumĩrĩra ma arutwo, gĩcunjĩ kĩa 45 gĩkiuga gĩtiganĩire na mũtaratara ũyũ, no gĩcunjĩ kĩa 38 gĩkiuga nĩ maiganĩire. Because it's rather confused them. Your child could be having an E, and because of that, the mentality we had with the 844 system, you may think your child has failed. Hoko ũhoro wĩgiĩ uniform cia arutwo, gĩcunjĩ kĩa 63 kĩa aciari maugĩte matingĩendekithia kweherio kwa uniform, no gĩcunjĩ kĩa 34 nĩkĩendekithĩtie kweherio gwacio. Some of the reasons attributed it for security reason, to identify who is a child, who is a school-going learner, and of course, it is easy to differentiate that this is a school-going learner. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege. Thirikari nene nĩ ĩtũkĩtie mũigana wa ciringi bilioni 225 harĩ thirĩ wa ciringi bilioni 606 iria rĩ naguo wa thirikari cia kaunti nĩguo kũhotithia thirikari cia kaunti ihote kũrĩha ene kandarathi arĩa marĩkĩtie kandarathi iria mahetwo, hamwe na aheani angĩ a motungata mangĩ ngũrani no matirĩ marĩhwo. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Ndagĩtarĩ Chris Kiptoo, oho thirikari kũgerera ministry yake nĩ ĩrĩhĩte mũigana wa ciringi bilioni 80 sekta-inĩ ya waki wa barabara, na gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩte kĩa mũigana wa ciringi bilioni 175 nĩ gĩtanyĩtwo kũrĩhwo mĩeri-inĩ yũkĩte. Mwaura wa Ndung'u na riboti ĩno. Nĩ kĩgomano kĩa mbunge kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naivasha ũmũthĩ thenya rĩrĩa rũhonge rwa kĩgĩna na harĩ marĩa mekĩrĩirwo nĩ marĩhi marĩa marutithanagia wĩra na thirikari cia matũra gwata thũgũrĩ ĩrĩa ĩrehete warĩ mwarĩ ya wendia wa shares cia kambuni ya Safaricom. Mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Dr. Chris Kiptoo augĩte nĩ ataũkĩtwo kĩrĩro kĩa arĩa monjorithagia na thirikari nĩyo na cia matũra na mũtaratara wa kũmarĩha nĩ wambĩrĩirie. The figures I have seen is that of the 660 billion that were given to the committee, they have managed to recommend for payment about 255 billion. Out of that 255 billion, 80 billion is to the red sector. And that has already been settled through the securitization of RMLS. So we have a balance of 175. Kiptoo arauga harĩ mendekithia ma bajeti ya mwaka ũyũ mũigana wa trilioni 4.6 ciringi trilioni 1.8 igũthiĩ kũrĩ baita ya ngombo iria irĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 48 kĩa igoti rĩrĩa rĩkũnganio. Bulk of pending bills again are being held by county government for the same reasons. Governors and the accounting officers want to withhold money until they are able to extort money from people who have already delivered services, goods and services. Zingine zilikuwa verified more than 5 years ago na hata saa hii hawajalipwa. Mimi nimemwambia ikiwa wanatafuta pesa kwingine ya kujenga mabarabara, wanatafuta pesa ya kulipa maneno ingine, hata hii ya pending bills lazima watafute walipe wa Kenya, kwa sababu wakilipa wa Kenya watu watakuwa na imani na hii serikali. Gũkinyĩria rĩu thirĩ wa bũrũri nĩ wambatĩrĩte nginyagia trilioni 12, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhĩnga ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Out of all the money we collect 1.1 trillion interest expenses, 205 pensions, 960 billion wage bill, 334 civil service pension, 415 goes to counties, contingency fund 62 billion. So we are only left with 29.8 billion shillings only for development. What can this do? So therefore, we must find ways of how else do we raise revenue, how else do we raise money
for development expenditure. Mweneni wake muikarigiti wa kamiti ya kigina Kuria Kimani neteteire wendia wa gicunjĩ kĩa 15 gĩa kambuni ya Safaricom akiuga aria mararegana na thogora ĩno mabatie kurehe aigithia angĩ aria marona ni magĩrĩire. Kenya does not own Safaricom. Kenya only holds a stake of Safaricom. We only hold, out of 10 billion shares, Kenya owns 6 billion shares only. And therefore, Kenya is not selling Safaricom Limited. We are only offsetting a bit of our shares, reducing our stake. The buyer is Vodacom Group. They want to acquire a stake of 15% out of that 5% shareholding. And I think that also needs to go on record. Government of Kenya now, we're getting to the value. Government of Kenya owns 35% of the shares at Safaricom. Andu-ini ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Riboti ĩyo nĩ ĩgũtũnengereria mweke wa gũikĩria o hanini ndũgathiĩ kũraya nĩ ndĩracokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811*622#. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩamu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na drama ona ciĩgamba nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mwiroreri nĩ ndacokereria tũingĩre itĩna rĩa kerĩ rĩa mohoro maitũ. Na mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩeranĩire no egũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ hatarĩ mũthutũkanio ona thengia ya atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro gũkorwo magĩũkĩrĩra na kwagĩra kĩene imwe cia tabarĩra iria thirikari yake ĩthundũrĩte. President ekwaragia rĩ kaunti-inĩ ya Kisii hĩndĩ ya kũheana mbeca cia mbeũ njĩthĩ rungu rwa mũbango wa Nyota. Oho nĩeranĩire aikaria mwena ũcio gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia waki wa thoko, mabarabara, nyũmba cia raithi hamwe na mangĩ maingĩ. Ngina wa Wandurwa nĩwe na riboti ĩno. Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kaunti-inĩ ya Kisii rĩambĩrĩirie kĩharo-inĩ gĩa Gusii kũrĩa arugũririe tabarĩra ya Nyota na kũheana kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 450 kũrĩ mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 8,000.
Na ota ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtugo hĩndĩ ya icera thĩinĩ wa kaunti ingĩ, Ruto ekinyirie kaunti-inĩ ĩno na kĩondo kĩembemba-inĩ. Aikari makĩrĩrwo tabarĩra ngũrani cia ũthii wa nambere arĩ hamwe na waki wa thoko, barabara, nyumba cia raithi hamwe na ingĩ. Najua mliniuliza ya kwamba tujenge barabara zaidi Kisii. Hawa wabunge wenu watawaeleza. Tumewapatia shilingi bilioni 7 ya barabara zenu zote. Wale contractors walikuwa wametoroka, tumewarudisha. Na tunakuja kuanzisha barabara ingine 8 hapa Kisii, ndio tuweze kubadilisha Kisii, tukibadilisha taifa letu la Kenya. Ruto ni ahũrĩire ndebe thirikari yake, akĩnyũrũria ang'ethanĩri ake na kũmeta andũ matarĩ na kĩoneki o gĩothe, otiga kwenda gũteng'erera ũtongoria. Wale jamaa watakuja hapa, hawatachelewa, watafika hapa. Hawana kitu ingine ya kusema, watakuja hapa wawambie one term, Kasongo must go. Sasa nikuulize wewe mtu ya Kisii, one term itajenga barabara? Kasongo itajenga itaweka stima? Hiyo must go itabadilisha maneno? Wenye kusema nani atabaki nani ataenda ni wao ama ni nyinyi? Ruto atarĩirie atĩ muoroto wake nĩ kũnyitithania a Kenya othe na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ makinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa nambere hatarĩ gũthutũkania. Serikali ya broad base ni ya kuunganisha Wakenya wote. Tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ukabila, tuunganishe Wakenya wote wawe kitu kimoja. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kisii, mnasema tuendelee na ukabila ama tuunganishe Wakenya? Muko kwa broad based ama muko kwa ile ya kuhangaika? Tuko kwa broad based, ile ya kuunganisha Wakenya. Ihinda-inĩ rĩu nĩ ateterithĩtie atĩ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gũkinyĩra arutwo a grade ya 10 arĩa matarĩ maraingĩra thukuru, akiuga mũbango wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa ikereka rĩrĩ rĩa mathomo. Saa hizi leo tumefika 96.5%, kesho tutafika karibu 98%, na nataka kutangazia Wakenya kwamba watoto wa Kenya watasoma. Mimi natoa amri, kila chief, assistant chief, hawa watoto wote watafutwe. Tunawataka watoto wetu wote wawe shuleni, ndio watoto wa Kenya asibaki nyuma. Ruto ekumagarĩtio nĩ kĩhĩri kĩa atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ arĩa magathĩrĩirie tabarĩra ngũrani iria thirikari iratwarithia na mbere. Furaha iliyoje hapa Nyambera Modern Market. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro. Gwatinda na gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Mũhara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũtharaba ũrĩa ũraiyĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wĩrĩga gũkũ itũũra-inĩ rĩu thikũ nini hĩtũku gũcokio wĩkĩrĩtwo nyũngũ. Kũringana na andũ a itũũra, mũtharaba ũcio ũcokire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ũthaĩtwo na macindano, tũnyũi na nguo ya mwana ĩrĩ na thakame na ũkarikio nyũngũ-inĩ ya rĩũmba. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u nĩ ekinyirie itũũra-inĩ rĩu na tũharĩrĩria riboti ĩno. Kaburi gaka ka Beatrice Muguri ũrĩa wahurukirio mwaka-inĩ wa 2024 nĩ karehete ituonda kũrĩ bamĩrĩ yake na andũ itũũra thutha wa mũtharaba kaburi-inĩ gaka kũmunywo maita merĩ na njĩra ya kĩrigania andũ matoĩkaine. Kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrokire gĩcanjama mũciĩ-inĩ ũyũ thutha wa mũtharaba ũcio na ũrĩa wĩrĩga gwĩtharwo naguo gũtigwo rĩingĩro-inĩ rĩa mũciĩ ũyũ ũthaĩtwo na macindano, tũnyui na nguo ya mwana ĩrĩ na thakame ĩrikĩtio nyũngũ-inĩ ya rĩũmba. Rita rĩa mbere yaigĩtwo harĩa mũromo-inĩ wa mwanake ũcio wake ĩkaigwo mũtharaba ũkoywo ũkaigwo ũguo ũkabungĩrĩrwo mbini ũgacoka ũgaitĩrĩrio cumbĩ. Tũtiamenyire gĩtũmi nĩkĩ. Nĩkuo munyĩtwo mĩtharaba ĩngĩ ĩtatũ ya twana twĩrĩ twa mahatha, nĩwanyita, ĩgacoka nĩ hamunyĩtwo ũngĩ weta wa mũthuri ũngĩ wetagwo John Mũcingira na ũngĩ wetagwo John Kanigũ. Na ũhoro ũcio andũ makihoya no gĩthira. Nĩ gĩko gĩtigĩte mũingĩ wa itũũra rĩrĩ na ciũria nyingĩ na guoya makiuga matikoretwo makĩona toro kumana na kwĩhĩrĩria gwa ciĩko ici, amu ũyũ ti mũciĩ wa mbere gũtũngio kĩmako ta gĩkĩ. Gĩkũhanaga tarĩ thakame kahihĩrĩirwo gakandĩkwo gagacurio hau mũtharaba-inĩ ũcio, na rĩu na nyũngũ ĩyo yuma na tĩri
Atumakia muno tukarigwa atirika turaikara itura rihana atia itura rina andu nginya maratuguoyohia riu ni kuona ni he magongona turarutirwo na ithuĩ nyewe tutarakimenya ni mariku na no tuhoe muno to turi hoi Ngai itura riri turiagire na andu matige mitugo ya muthemba ucio. Ahũri a biacara no makaite makiuga kuma ciĩko ici ciambĩrĩrie kũhanĩka mũndũ wambĩrĩria biacara ambagĩrĩrio kũhara ciana nacio igĩterereka matũra-inĩ na thengia ya kũgĩa na kothi itiganĩte. Mwana athiĩ nginya university no kũrigĩrĩria mwana ũcio arikaraga bara mwana ũcio akahana teremirwo mwana ũcio akagĩa nginya gĩko no maũndũ maya ma gũthiũrũrũka mũndũ aigaga biacara gũkũ ikanina thikũ igĩrĩ gathira no maũndũ maya ma gũthiũrũrũka ũtukũ ũgakoraga andũ nginya maracenjanĩrio mĩtharaba angĩ makuire mĩaka ya tene makagĩrĩra ĩgathiĩ gacenjanio kareherwo arĩa makuĩte thaa ici. Na tondũ gũtirĩ wendaga gũtũngana na nyoni njũru mũingĩ wa gũkũ karika mahoya-inĩ kũrĩa mũtogoni ũrĩa ũtũngĩtie hau ĩno akĩhocia mwĩhoko wake harĩ Ngai ũmwehereria gĩkombe gĩkĩ kĩaruo kĩrĩa kĩramũima toro. Twanyita maũndũ maya rũcinĩ nĩ tũmenyithirie ahoi Ngai na angĩ ona ndagĩka ĩno matũigĩte o mahoya-inĩ angĩ maigĩte ũhoro ũyũ mahoya-inĩ ona mwene wa gũkũ no twaririe nake mwene mũthuri ũyũ kwaragia haha. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ Ngai ũrĩa waragia nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Maihũirwo nĩ guoya mũingĩ aikari macokire kũraga nyũngũ na gũcina mũtharaba ũcio na gũcoka gũtabania mahoya ma gũkũmithio ũrĩa marekwo ũragagia mũciĩ ũyũ. Tumenye andũ aya nĩ arĩkũ marekwo gĩcanjama thĩinĩ wa itũra nĩ gũthũkia itũra no korwo makĩmenyeke rĩ no makĩmenyerwo hau hangĩ nĩ atĩa na tondũ tũtirĩ na wĩki ta Ngai rĩ no korwo gũkĩmanĩka tukĩmamenye nĩ aikari itũra rĩ mathiĩte na mbere na gwĩkwo ũguo nĩguo ũraruta wĩra itũra-inĩ rĩrĩ makĩhoya ahoi Ngai kũmateithia kũrigicũra kĩriga kĩrĩa kĩmagũmĩire kuma mũciĩ-inĩ kwa Kamũi itũra-inĩ rĩa Mũhara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ riboti ya kĩeha na ya kũguoyohia na tũkwĩhoka hihi ũndũ ũcio nĩ ũgũkinya mũthia na kĩhoto kĩonekane nĩ mangĩkorwo makĩgera maũndũ ta macio kana magĩtabania maũndũ ta macio. Tũkĩrora riboti ĩngĩ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩhetwo ihinda rĩa thikũ 30 ĩkorwo ĩgũrĩte mũcere wothe kuma kũrĩ arĩmi a mũcere gũkũ bũrũri-inĩ thothaitĩ cia mũcere hamwe na ithĩi cia andũ kĩũmbe mbere ya irehete mũcere wa raithi kuma nja wa bũrũri. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ mũcirithania wa igoti inene rĩa Kĩrũgũya Edward Mũrĩithi nĩ etĩkĩrĩtie thirikari ĩrehe mũcere wa mũigana wa metric tons 254 kuma nja wa bũrũri mũcere ũrĩa ũkũrehwo na matĩna ma mĩeri 3 kũrĩa o mweri metric tons 85,000 nĩcio irĩgũragwo o mweri. Wainĩna wa Kĩarie nĩwe wĩna riboti ĩno. Respondents shall for the period of 30 days from the date of this order undertake a mop-up exercise for the locally produced and processed rice. Arĩmi a mũcere gũkũ bũrũri-inĩ rĩu no mahũmũke thutha wa igoti gwatha thirikari ĩgũre mũcere wothe mbere ya mũcere ũrehetwo kuma nja wa bũrũri. Itua rĩrĩ kinyanĩirio nĩ mũcirithania wa igoti inene rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga Edward Mũrĩithi harĩ ihoya rĩrĩa ikĩtio nĩ thirikari makĩenda metĩkĩrio kũrehe mũcere metric tons 254 kuma nja wa bũrũri. Purchase of the rice from local farmers through cooperatives and other farming groups and individual farmers and businesses all over the country in the rice producing areas of Mwea, Bura, Ahero, Nyatike, Bunyala, Kuja and Kano, and not restricted to the societies working with the sixth respondent, the Kenya National Trading Corporation, who are willing to sell their produce or stocks at the government farm gate and or wholesale prices as applicable. Mũcirithania Mũrĩithi akĩhe thirikari ihinda rĩa thikũ 30 gũkorwo ĩgũrĩte mũcere wothe kuma kũrĩ arĩmi thothaitĩ hamwe na ithĩi cia andũ kĩũmbe bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ o rĩu Mũrĩithi agĩtĩkĩria thirikari kũrehe mũcere kuma nja wa bũrũri metric tons 254 no irehwo na matĩna matatũ kwambĩrĩria mweri-inĩ wa gatatũ o mweri metric tons 45. In terms of section 1A
3 of the Civil Procedure Act, counsel for the parties are required to assist the court, in quotes, to further the overriding objective of the Act, and to that effect, participate in the processes of the court and to comply with the directions and orders of this court. The costs of the application will be in the course, and that is the order of the court today, the 29th of January 2026, and it will be placed on the CTS shortly. Thirikari niyo yaikire ihoya kuri igoti ikienda itikirio kurehe mucere metric tons 254 makiuga bũrũri ndũrĩ na mucere wa kũigana, no itũinĩ rĩake ũmũthĩ mũcirithania mũrĩithia augĩte no nginya arĩmi magitĩrwo o ũndũ ũmwe na mũbango-inĩ wa thirikari wa kũhũrana ng'aragu. Dumping of large quantities of duty-free rice has to cause an abrupt and drastic decrease in the prices of rice and therefore income for the farmers. To allow duty-free importation before effective mop-up will adversely affect the farmers' returns at farm and processed production by the resultant downward effect on the price of the produce on account of availability of cheaper duty-free rice. And it is the view of the court that it is possible to uphold the farmers' interests to an economic return on their agricultural produce, as well as seal the deficit in the demand and consumption against the available production, and thereby implement the government's obligations in respect to the right to adequate food. Kiumia-inĩ gĩkĩ arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe akĩranĩra thirikari ĩrĩgũraga mũcere wothe wa bũrũri mbere ya ĩrehete mũcere wa raithi kuma nja wa bũrũri. Mũcirithania mũrĩithi agĩetha mĩena yothe cira-inĩ ũyũ gũtia watho wa igoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Apostle Teresia Jenga na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani mena gĩkono magĩgũtĩra crusade nene harĩa Gĩthũrai 45 roundabout nĩ tarĩki 29 Januari nginyagia tarĩki 1 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Kĩgoco gĩgĩtongorio nĩ Martin wa Janet and the band. Ainita Joyce Irogo na angĩ aingĩ. Naguo mũthenya wa Kiumia nĩ tũkarogia ibada ya Gĩkũyũ kuma thaa 5 nginya thaa 8. Kuma thaa 9 tũkorwo live Kameme TV roundabout-inĩ ya Gĩthũrai 45. Ũkĩnyitwo ũgeni o rĩngĩ nĩ Apostle Teresia Jenga. Nĩ tũcemanie na ũkena tũraba. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247.
Mwiroreri nĩ ndacokereria twĩtĩna rĩa gatatũ rĩa mũtamburuko witũ wa mohoro tukwa ũmũthĩ, na tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa gĩkundi gĩa atwarithia a nduthi kuma kaunti-inĩ ya Embu matabanirie mũrũrũngano wa thayũ taũni-inĩ ya Embu magĩkũmithia mĩario ya gavana wa kaunti ĩyo Cecily Mbarire atĩ nĩ ahũthĩrire mũigana wa ciringi mirioni 10 kũrũgamĩrĩra igongona rĩa atwarithia a nduthi, mĩario ĩrĩa maugĩte nĩ ya maheni. Makĩaria na andĩki a mohoro, atwarithia maugĩte mĩario ya gavana arĩ mbere ya kamĩtĩ ya kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ mbunge-inĩ ya Senate nĩ ya maheni, kuona matiamũkĩrire na ciringi ĩmwe kuma kũrĩ kaunti kana kuma kũrĩ gavana we kĩũmbe hĩndĩ ĩrĩa mabangĩte igongona inene na mageta mũnini wa president Professor Kithure Kindiki. Aya nĩ atwarithia a nduthi kuma kaunti-inĩ ya Embu arĩa matabanirie mũrũrũngano wa thayũ taũni-inĩ ĩyo makimenereria mĩario ya gavana Cecily Mbarire thutha wake kwĩra kamĩtĩ ya kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ ya Senate atĩ thirikari ya Embu nĩ yahũthĩrire ciringi mirioni 10 kũharĩria igongona rĩa atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ĩyo rĩrĩa rĩakinyĩtio nĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki. Atwarithia ya nduthi maugĩte gũtirĩ ũteithio wa kĩmbeca mamũkĩrire kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo, na nĩo mahothanirie mbeca na makĩongererwo nĩ andũ a wendi mwega gũkinyanĩria igongona rĩu, ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri wao Stephen Kifugi aratarĩria. Ilikuwa ni jambo ya kusikitisha sana jana, ambapo tuliona gavana wetu wa Embu akiwa amesema kweli ati pesa ambayo inakosa kwa treasury ilitumika kwa bodaboda summit. Ningependa kusema na kukashifu na niseme hiyo ni uongo, manake pesa ambayo ilikuwa imetengwa ya kuandaa hii summit ilikuwa imechangwa. Rĩu nĩ mendekithĩtie ũthuthuria bara nginya ũtabanio kuona thirikari ya Embu ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra rĩtwa rĩa atwarithia a nduthi kũbora kĩgĩna kĩa mũingĩ na gwĩthema wĩigĩrĩrĩki na kwahotekana ũthuthuria ũcio nĩ ũkumbũrania maũndũ mangĩ maingĩ. Sekta yetu ya bodaboda hakuna kitu ametufanyia, so hata jana nilishangaa sana kumwona kule Senate akisema amepeana 10 milioni kwa sekta ya bodaboda ambayo sisi wenyewe hata hatujaiona. Anasema tuko na sako, sisi hata hatujai kuwa kwa sako, ati tunakopa pesa, hatujai hata kuwa na mali tunaweza kopa pesa. Kwa hivyo sisi tunaambia gavana, tafadhali kama unafanya corruption zako wacha kufanya na watu wa bodaboda. Oho nĩ marutĩte mũkana wa mathaa 48 kũrĩ thirikari ya Mbarire ĩkorwo ĩtarĩirio ũrĩa mbeca icio ciahũthĩkire, angĩkorwo nĩ mane ciarekereirio na no wanengerirwo, na kwaga ũguo nĩ magũthararia mĩhang'o yao mũthenya wa wabici-inĩ cia gavana nginyagia ma imenyekane. Tumesema hivi hiyo 10 milioni ulisema uko nayo yetu ya bodaboda, tumekupea 48 hours ukuwa umetupatia ama tutaikujia. Unaona, kwa sababu hatutaweza kuruhusu wanasiasa kuwa wanatumia jina yetu ya watu wa bodaboda vibaya kuosha pesa yao wajichajirishe sisi wakati tunaumia huku kwa ground. Si kweli bodaboda? Gavana Mbarire arerĩte kamĩtĩ ya Senate thirikari yake nĩ yahũthĩrire ciringi mirioni 10 iria ciarĩ cia gũkinyanĩria waki wa ceceni ya wonjoria kaunti-inĩ ĩyo nĩguo ateithĩrĩria atwarithia a nduthi, ũndũ ũrĩa ũrakũmithĩrio nĩ maseneta. That it was an illegality, and I want to promise that going forward that is not going to happen again in Embu County. It's the first time we did it, I think, under immense pressure, but we will never do it again. I think that's good. I want to promise that going forward. But somebody who knows this is illegal and they go and do it and then they come and tell us here stories about honesty, those ones must be subjected to even more severe punishment than the people who do break the law out of ignorance of the law. These are those criminals who know they are breaking the law. These ones, remember. Nĩguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, aciari nĩ mahinyĩrĩirio gwĩkĩrĩra mathomo ma kothi cia moko kũrĩ ciana ciao nĩguo ihote gũkorwo na ũhoti wa gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Uge ũyũ wĩikĩtio nĩ mũtumia wa minista mũnene Tesi Mudavadi ũrĩa ugĩte mbeũ njĩthĩ marĩ na ũgĩ mũnene wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte, na ũndũ ũcio kana ũgĩ ũngĩrutithio wĩra angĩkorwo nĩ mekũheo mweke wa gwĩcagũrĩra maũndũ marĩa mekwenda gũkorwo magĩka. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Mbeũ njĩthĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria mathomo ma kothi cia moko nĩguo mahote gũthondeka mĩeke ya mawĩra ithenya-inĩ rĩa kwĩhoka kwandĩkwo mawĩra ma wabici.
Ritana riri rirutitwo ni mutumia wa minista munene thirikari-ini Tess Mudavadi uria ugite namba nene ya mbeu njithi guku bururi-ini yagite mawira kuona kothi iria mathomeire itiraringana na mawira maria mari kuo. Our young people are ambitious, talented, able and willing to work, but they need encouragement from the adults, people like us, people like you, people like their lecturers, their professors sitting here today. Kothi yothe technical course no imateithie muno ona ukura mundu ena degree ko nyino kuria ngoria aciari ara mena ciana micii matarahota guthi university magerie muno mwaka uyu mamatware mageke technical courses mathie polytechnics na mathie macukuru maria mehakuhi na hao mangihota wika kothi cia moko. Hamwe noguo athinyiriirie arutwo kugia na ugi riria maracagura kothi agikinyiriria ati aria mari na kothi cia moko mari na mieke ya kuona mawira nginyagia nja wa bururi. The TVET Act number 29 of 2013 recognizes skills development as a key driver of employment creation, productivity and national development, particularly by aligning training with industry needs. Tess aritie hindi ya gutuga arutwo na macini ya guthondeka kahua thukuru-ini wa kothi cia urugi wa utalii guku Nairobi kuria arutwo makiria ma 500 matanyitwo kugunika na macini ici na kumongerera ugi wigie kothi ya urugi. Creating opportunities for employment, entrepreneurship and self-reliance. Please remember that. This training is an investment in your skills, your potential, and your future as brand ambassadors, helping to add value to Kenya's coffee heritage. This facility will not only enhance learning outcomes, but will also inspire more young people to enroll in barrister training, positioning Kenya as a hub for professional coffee excellence. Murugamiriri munene wa gikundi kia Hadi Kenya Stanley Kamau hamwe noguo augite no meguthie na mbere kunyitirira muingi na makiria mbeu njithi niguo mahote gutua matua makinyaniru makumateithiriria muturire-ini. Magerie muno matware ciana ciao technical courses, onokorwo wira wa carpentry, onokorwo wira wa electrical work, onokorwo wira wa plumbing, nigetha ciana icio cikona kaundu ga gweta matigeciria ati tondu matinahituka mathi university ni magutiganirio. Ngiribotera Kameme TV Getwo Wambui wa Njuguna. Thirikari ya bururi wa Amerika nĩ iranĩire nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitirĩra maabitha a borithi kuma gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Haiti mĩhang'o-inĩ ya kũiga thayũ bũrũri-inĩ ũcio ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ ngahĩha na ũhagũku wa ũgitĩri. Akĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtĩithia maabitha arĩa macokete gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Haiti, mũnini wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ wa Amerika Christopher Ladau nĩ agathĩrĩirie wĩrutĩri wa Kenya mũbango-inĩ ũcio, gũkũ nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen akĩendekithia Amerika ndĩgatigithĩrie kũnyitĩrĩra Kenya kĩmbeca harĩ gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Bataru wa Mwangi na riboti ĩno. Nĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩkinyĩtio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na mũnini wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ wa Amerika Christopher Ladau, kĩrĩa kĩharĩirio nĩguo gũteithia maabitha borithi kuma Kenya arĩa macokereirie kuma bũrũri wa Haiti. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ bũrũri wa Kenya wateithio kumana na ikinya rĩa guo rĩa kũnyitĩrĩra bũrũri wa Haiti rĩrĩa thĩ yothe yakirĩte ĩroreire bũrũri ũcio ũgĩtorio na kwagagio nĩ itoi. Rĩu makinya ma honge cia ũgitĩri kuma Kenya makĩgathĩrĩrio gũkorwo marehete ũgarũrũku bũrũri-inĩ ũcio. You answered the call of your own government to go over there and police that very unfortunate country. Provide some law and order, which you saw this firsthand has completely broken down in that country. But you also answered the call of the international community. Their respect for dignity and rights of the people they served has been extremely exemplary, with no incidents of human rights violation or abuse. Our officers played a central role in restoring security, reopening ports, airports, and key road networks, training Haitian police and stabilizing communities across the Caribbean country.
Minister ugiteri wa thiine Kipchumba Murkomen oya mweke uyu kuria bururi wa Amerika guthie na mbere na kunyitirira Kenya makiria kibesha na hari uguri wa mathaita makuhuthika guku Haiti undu uria muthio gitithiriria gucokia thayo na wathani wa kwihokeka bururi-ini ucio. The effectiveness and impact of the GSF operations depends significantly on the availability of adequate and appropriate equipment and resources. Such support enhances operational efficiency and instills confidence among the personnel. So if there's something we insist as Kenya and we share as experience is that it is important. It's important to deploy the 5,500 officers, but it's also extremely important to make sure that there is appropriate equipment and resources to support them. Kenya has deployed across the world, from East Timor to the former Yugoslavia, in many theaters on the African continent, Namibia, Liberia, Sierra Leone, Eritrea, Ethiopia, Sahrawi, and many other places, in all a total of 46 missions. Munini wa Minister ugiteri wa thiine bururi-ini wa Amerika Christopher Landau atariirie ati ikinya riria Kenya yoire riokire ihinda riria riagiriire na ni ria gwikuranira riu akiuga riokire guthara bururi uyu hatikaini riu Landau akionania itanya ria bururi wa Amerika kuthii na mbere na kunyitirira mubango uyu kibesha. It is really necessary and proper for me to come all the way here to Kenya in person on behalf of President Trump, Secretary Rubio, and the people of the United States of America to recognize your heroic efforts that are giving the people of Haiti a chance. Gukinyeria riu ikundi igiri cia mabitha borithi ni irikitie gutungata kwa ihinda ria mieri 18 na bururi-ini wa Haiti kuria mabitha angi mongereirwo gutwarithia na mbere mubango uyu mwaka mwituku. Hadinya Kameme TV retoroko ni Bataru wa Mwangi. Mwiroreri riboti yo gutunegereria mweke wa gucenjia gia tuingire iharo-ini no ni thutha wa guthumura. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 Kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga?
mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavirenya kibisa. Abiru Chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwiroreri nĩ ndoka njĩtĩkĩria rĩu tũingĩre iharo-inĩ tũmenye ũrĩa nakuo gwatinda. Na tũkĩambire nĩ atĩ kambuni ya Kenya Breweries nĩ hũrĩte njeki macindano ma mwaka ũyũ ma Magical Kenya Open na mũigana wa ciringi mirioni 68 macindano-inĩ marĩa makambĩrĩria tarĩki 19 nginyagia tarĩki 22 mweri tũrorete kĩharo-inĩ gĩa golf gĩa Karen Country Club. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ ciringi mirioni 12 igũthiĩ harĩa harĩrĩria a macindano, gũkũ kĩgĩna kĩu kĩngĩ gĩkĩhũthĩka